Ngatho cia mwanya muno makiria rucini rwa umuthi tabarira ni ya rekiuma ngoini ngakihoka ati withayo no turathii na mbere okorwo tugithii na mbere tabarira eno na ni ngukwirite tuko tugicokereria thutha wa guikiria ntwacokereria thiini wa ndereti muthenya wa umuthi twina Simon Shikuku na mnyerari egwitwo Beatrice Karanja muthenya wa umuthi kuma kwa Karaji Achievers Group muthenya wa umuthi magikoragwo magithurima mbeu njithi kana gukorwo magiteithĩrĩria mbeu njithi kugerera maundu matiganite na mbeu njithi nio magikoretwo magitwo jeshi na njira nene muno makaria ngenda kumenya jeshi ino yathire ku thutha wa ituika maundu maingi muno makaretwo magikihanikite hihi jeshi ino ni yateithikire kana no kugwetwo ya gwetagwo hindi no ya campaign na thutha uyu magithiete ku hihi no macokerie mitugo ya hau gatene mbere ya githurano kana maundu makoretwo mahana atia macio mo tuko tukereria muthenya wa umuthi mbeu njithi thutha wa ituika kwina kiuria giothe kugera namba itu ugitume kugera namba itu ya gibugu 719 kule kwa Facebook ni Wega TVKE na kwa mtambo-ini wetu wa Twitter ni @Wega TV. Karibuni sana. Asante. Twambĩrĩrie haha ũgeithie mũroreri wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Thengi mũno. Niĩ njĩtagwo Simon Shikuku. Angĩ menjĩtaga mheshimiwa. Ndĩrakĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Thika. Professional engineer. Na nĩ chairman wa Karaji Achievers. Yes. Nĩ hega mũno makĩria. Twambe tũgeithie coka twĩre Karaji Achievers nĩ ana nĩkĩ mekaga. Wĩ mwega mwĩroreri. Njĩtagwo Beatrice wa Thenya wa Karanja, Captain na Evangelist, nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, na nĩ niĩ treasurer wa Karaji Achievers. Karaji Achievers nĩ gĩkundi kĩabomirwo nĩ friends, members 12 na purpose yakĩo yarĩ ũhoro wa kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ indulged thĩinĩ wa mawĩko ma ũnyui wa njohi mũno na ũnyui wa bangi mũno, na koguo tũkĩambĩrĩria gĩkundi kĩu twĩna muoroto wa ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũteithie gĩkundi andũ arĩa maingĩrĩrĩire maũndũ macio mũno na maritũhĩirwo nĩ ũhoro ũcio na makĩria arĩa ma-affectĩtwo nĩ drugs na nĩo mbeũ njĩthĩ especially thĩinĩ wa area ya Kiambu County. Nĩ hega mũno makĩria njiguaga anga Kiambu nĩ kwegethagwo nĩkuo mĩratina yatigirwo ngwĩciria nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka nderetio. Mheshimiwa nĩ ndaigua hautia mũno makĩria inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakaga mũkiugaga jeshi hihi jeshi ĩno nĩ ĩramũnyitĩrĩire kana mũndũ nĩ arahĩtũkire kana kura citina kĩigana no oma nĩ atĩ jeshi nĩ ĩranyitĩrĩire atongoria hihi thutha ũyũ jeshi ĩno ĩthiĩte kũ thutha wa ituĩka? Reke njuge personally tarĩu niĩ on my page no njuge aikia a kura nĩ marĩ maũndũ mamwe mega na moru. Kwĩ andũ mavota ikũpanicia mũndũ no kwĩ mũndũ mũtongoria mwega tani tondũ niĩ nĩwe nĩndĩ out of gũkorwo ndĩ Thika thiĩte Kiambu na gũkũ Banana twacemania na arata taya twathondeka ũndũ wa gũciteithagia mbeũ njĩthĩ which is the pillar of economy. No andũ matingĩona ũtongoria ũcio mwana wake kĩrĩ nĩ ũramahe. So niĩ hakwa no njuge jeshi ĩrĩa niĩ ĩranyitagĩrĩra kana ĩrarĩ front line aingĩ ndamaheire wĩra kambuni-inĩ yakwa tondũ nĩ ndĩ kambuni ya mĩako kana namba nene nĩ arĩa mabenefitĩte in a way or the other. Politics mũndũ aigire is a business. So maybe mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo arekaga maũndũ mau mũndũ arĩa akĩmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa ndakũhe twarĩkanĩria handũ harĩkũ no mũndũ na mũrigo ũcio thĩinĩ wake atĩ ciaca cia tarĩu tani kũrĩa citiganire but ndiakuire ngoro. I went beyond ngĩmoya ngĩmarehe kambuni-inĩ yakwa ngĩgamethera wĩra kũndũ angĩ hoteri kũndũ ona message cihũrĩte harĩa na andũ angĩ ndathi na mbere na connect. That is me. So kwĩna jeshi ĩtekũrĩra kũigana ũra support agio. Yes. Nĩ hega Beatrice kũrĩ na mbeũ njĩthĩ yakorirwo ĩkĩrũgama ta mũtongoria na ũnjĩtĩkĩrie ngwĩtie ũguo mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ angĩ kũratuĩkaga atĩ mũndũ ararũgama gĩturwa atambĩte gwĩbanga. Ũndũ wangenia na mũtongoria nĩ atĩ we nĩ ebangĩte ena kambuni ena gĩkundi ta gĩkĩ gĩa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ no gũgatuĩka atĩ na ngwĩciria nĩ kaũndũ konekete mũndũ ararũgama thĩinĩ wa gĩturwa kĩa MCA ũngĩ akarũgama na mbeca cia thukuru iturwa cia ũtongoria nĩma mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩragia matarĩ marebanga wega na matarĩ maramenya hihi wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wĩ thutha wa kũrũgama gĩturwa hihi. Nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrũgamaga matebangĩte wega mateharĩirie na matoĩ nĩ atĩ mũndũ arabataranĩka gũkorwo
agika hihi makaingĩra nĩ ũndũ wa influence yake waingĩra harĩa kwĩna mbeca irionekaga ũrĩa hihi andũ ma-applyaga mawĩra ũtamenyete wĩra ũcio naguo nĩ ũrarikwaya wĩrutanĩrie no kũũria tu nĩ kũigua atĩ hihi wĩra ũcio nĩ ũkĩrĩ mbeca koguo na tondũ ũhoro-inĩ wa kũingĩrĩra siasa nĩ ta kũũria wĩra nĩ kũrĩ andũ maingĩraga ũguo mateharĩirie na matoĩ kĩrĩa kĩrabatarania makorwo nakĩo o ene beside gĩthomo na makaingĩra matoĩ ũrĩa marabatarania kũruta wĩra ũcio na meharĩrĩria mega. Nega reke tũranie atĩrĩrĩ mũtongoria kwĩna mbeũ njĩthĩ arĩa kura ciao ciakĩigania nĩtũronire ta mũndũ gwĩtwo Linet Toto hamwe na andũ aingĩ arĩa maraingĩria mena wĩthi ũyũ tukĩrora mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ aya maraingĩria thĩinĩ wa iturwa cia MCA kana nĩ senator kana nĩ women rep ta mũndũ gwĩtwo Linet Toto wa kũrĩa Bomet hihi mena wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ moĩ gũkua mũrigo ũcio nĩngũririkana mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta no hĩndĩ eraga mũnyinyi wake we ambohorere ũguo twambe tũbangane na athuri we nĩ woka baadaye hihi atongoria aya makoragwo makĩrĩrio kũrũgama iturwa na hihi makorwo makĩhĩtũka rĩ ũndũ ũyũ maũkuaga atĩa ta mbeũ njĩthĩ no ĩhokerwo ũtongoria na mũno makĩria ũtongoria wa bũrũri hihi nĩ ũndũ ingĩ wĩgiĩ twĩhokagĩra mbeũ njĩthĩ one leadership nĩ endaga kĩndũ a lot of energy leadership although na mũthamaki witũ no mbeũ njĩthĩ tondũ tũrakĩrĩ na ũmwe wakĩrĩ mbere no ũrĩa wĩho nĩ mbeũ njĩthĩ ũtongoria wenda energy alafu mũndũ mũnini we advantage yake ya gũkorwo e ũtongoria-inĩ nĩ akorwo na vision at I want to do good nether nyume haha thi haha hangĩ but if I'm 70 na ingĩrwo MP maita merĩ ya mũkĩ the reason tell this mũndũ ta Ruto arũgamire mũnini mũno na ena njara mekĩrĩra nginya atuĩka president so that was the vision yes so ndũngĩnja atĩ mũndũ na mĩaka 70 atĩ tũkamũnengera MCA tũgaici for example my father retired with 55 years ndarĩ ona wĩra rĩngĩ kumaanisha with 60 years wahe kũhurũka nĩgetha tuone wĩra tarĩu tũkĩũria mawĩra mũno wĩragwo 5 years experience where will you get the 5 years experience if the old one no marandĩkwo yes mũno makĩria agatũria kĩũria kĩu mũndũ gwĩtwo Beatrice mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ metagio experience no athiĩ rĩngĩ gwetha mawĩra rĩ wĩragwo volunteer na nĩ wega volunteer no wakora rĩngĩ ningĩ warĩ mũndũ warĩ na passion wambĩrĩirie wega wĩ mbeũ njĩthĩ ũgathiĩ ũka volunteer mahinda maku na time yaku rĩngĩ ona rĩngĩ mĩeri 6 angĩ nĩ volunteer ona mwaka mũgima mbeũ njĩthĩ ĩyo agacoka agate mwĩhoko na agate kĩoneki tondũ arona ta niĩ ndathomire ndutage wĩra wa tũhũ hihi mũndũ ta ũyũ mũmũmaragia na njĩra ihana atĩ toguo mũtongoria uga nĩgetha ndagate mwĩhoko na nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo getha experience ĩno ĩtagio nĩ kambuni itiganĩte nĩ tũthiaga tũgakora andũ a mũhĩrĩga ũcio thĩinĩ wa society tondũ wĩra witũ nĩ kũharũkana na andũ ethĩ na nĩ makoragwo na challenge ĩyo na magatuĩka disappointed makona atĩrĩrĩ nĩ megũkua ngoro tondũ nĩ ma experience ya mĩaka 5 rĩ na nĩ hĩndĩ mũndũ arĩkia thukuru na nĩ aratanywo na nĩ aciari atĩ rĩu ambĩrĩrie gũthũkũma na rĩu anjia kuga atĩ athiĩ kwĩrutĩra na kwĩheana ĩyo twĩtaga voluntary work nĩ ekuoneka ta tarenda kũruta wĩra na kana ta taracaria wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ ageria ona gũcaria wĩra kũapply wĩra ũkona ndarona tondũ ndarĩ na experience ĩrĩa eretwo ona ũngĩthiĩ magathĩti-inĩ ũrore mawĩra marĩa maraheanwo ũgũkora marendwo o experience ya mũigana wa mĩeri kana mĩaka ĩigana ũna nĩ tũkĩgeragia gũmakora kũu mĩciĩ-inĩ ona mitaani tondũ nĩ ũkuona atĩ nĩguo kaingĩ makiumagĩra marĩ ona matanya nĩ mekuona mũnyaka na angĩ nĩ makuaga ngoro na ihenya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ũndũ ũrĩa marendwo makorwo naguo matirĩ naguo na rĩu ningĩ nĩ andũ anyinyi metĩkagĩra kũmoya o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aima na thukuru atĩ nĩgetha amwandĩke wĩra rĩu ningĩ mwanake ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa mwĩthĩ no arakĩenda tũmaũndũ twa gwĩteithia tũbeca twa kwĩnyitĩrĩra tigiti na gakandi ga thimũ rĩu nĩ magĩkuaga ngoro narua mũno na koguo nĩ tũkoragwo tũgĩkĩmekĩra hinya tũkamekĩra hinya nĩ tondũ hau gatagatĩ-inĩ kau nĩ konaga mũndũ nĩ orĩra kana mũndũ nĩ ambia kũnyua rĩu njohi mambagĩrĩria mũno na njohi rĩu tacio marĩkĩtie college maticokaga stage ĩrĩa ya gũkorwo makĩingĩra ndawa-inĩ njohi nĩyo moyaga narua no kona nĩ maingĩrĩra njohi na nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ na yaingĩra system-inĩ rĩu ningĩ kũmĩruta ũgagĩkorwo wĩ wĩra koguo nĩ tũkĩhũthagĩra strategy cia kũma encourage psychologically kana kĩmeciria
meciria utarani wa meciria ona kuhuthira kiugo kia Ngai tondu ni kihuthikaga muno gwikira mundu hinya nigetha mundu ucio ahote gwitiria kana ukorwo ni ena mweke wa kwirwo thie wirutire utari na mushara tugakihota gwikira mundu ucio hinya oho no twikiraga aciari hinya mama support mena kioneki mbere mabe maigirire kindu kinini nigetha makorwo na kioneki ati mundu uyu age na experience no yo gacoka kurehere muciari gacukari kana agurire baba gathuti ni tukimekiraga hinya na njira iyo nega muno makiria na ngwiciria nderetio niho tukorwo tugithie haha ndawa cia kurebia tondu ngwiciria nicio cirate andu aingi muno makiria na ngurikana nginya President William Ruto ekira atongoria tigai kunyua tiganai na njohi tondu nake akiuga ndakinyuaga tukorwo tuingira hau no turathie hau ri acoke haha gwetha wira tondu anga niho warehire thina muno gutuikaga ati ona wira wa gwetha wira niguo warituhire gukira wira uguo mwene mbeũ njithi ino iretha wira ri kana iraruta wira wa gwetha wira ri abatie gwikua atia tondu ni ndanakigua nginya employers aingi makiuga uyu arekuo angianganira star ngine maundu mahana atia mbeũ njithi akienda nigetha ateithike agĩkorwo ni wira ona kwa ukiona kaviriti ari kau kamwira akiambiriirie kurihwo ri abatie gwikua na njira ihana atia hihi akienda tugiga get a positive representation how you look alike it is very important ndio we fata muno nego todo tawni personally ona mundu wa moko ndikiandika mundu wa mioko uri oguka site it will determine nego todo ngiandika mundu gucoka hure fundi nego ndogira mundu a voluntary mundu tawthi historical interview guo ngono mundiria thiga so representation ya mundu yabagia hau na wengira andu ni ati tawthi isi mundu athoma tio mwaka wandiko kuna opportunities nyingi muno na ukonja cihetũkĩte kwandĩkwo niguo tawugethi haha OTC hau uguo yathurime hau mundu igua aikura o muthenya mwenye ndagia ture twendi cia matumbi ture mwena cigingi 300 so mundu cio na ngiri 3 waine muico mweri na ngiri 90 na bici tiri igoti utiri mundu rahi igoti wa kwendia matumbi mundu cio na ngiri 90 mwarimu na ngiri 25 nginya 30 so andu mai mahingo ke mona tiriri tio muhaka twandiko toni ndarikirwo 2 years peke yake ngihigura company so from them not employed so andu mai makoma gakiona ati tio muhaka nyandiko kere ona kone kwandiko da represented tothe sino na tumu vito kitwa Nigeria kona modo a misbehave na misbehave a boss attack men a boss so those kind of characters it is very important secondary kugate dathi dori ya wera tawa kwa kabuni kwa daga atano ndengio ya 10 ate moire andu anini ithuage twati gwate uka lose hope no be positive yes that is always my advice to people korwo positive mode mari oreka niguo nega muno makiria kindu gitwo ukorwo positive ni undu mwa character ni mundu to Beatrice ogiogera kaundu kahana atia tondu ni ukora ningi mundu ni ekirire thuti no ningi character ya mundu ringi wa muhe wira ukaigwa ningi ni afurushwo thutha wa thiku igiri ithatu na character kana mwikuire ri wa kimeciria na mekire ya maundu mbeũ njithi no igukorwo ikirora na njira hana atia hihi wabere mbeũ njithi ni batie gukorwo ikihariria kwambiriria thi tondu riu thiini wa mawira kana opportunity iria ciri kuo o handu oro hothe haria mundu athii ni uragikora ni kuri na andu aria makigwatĩire aria mathomete mbere yaku na riu mahinda maria turi kuo ihinda riri ona ni urakora andu aria riu turaiga ati ithe twi mbeũ njithi ati meherere mawira nigetha tuikire no ugakora ni macokire cukuru tondu riu githomo ni kiahuthire mithomere ni macokire cukuru koguo matirahota gukweherera nigetha wikire koguo mbeũ njithi ni irabatara gukorwo ikiyumiriria uhoro-ini wa gukorwo ati makiambiriria haria thi ito muhaka mundu aingire wabici aneo giti kiria kinene mundu ni kwambiriria ambagiriria ona no we wira watu wa kuhata kana kuheana cai riu ucoke ningi uthii wambatĩire uguo mbeũ njithiri ni no tuma encourage muno ukorwo magikua na njira ĩrĩa yagĩrĩire na mundu kuruta wira tori wake hau niho tuhuthagira ona kiugo kia Ngai tondu niguo kiroiga ati mundu arute wira tari wira wa Ngai araruta ena muoroto tondu ona mundu uria wothe ukaigua ati ni ambatĩire haria rugongo muno ona tungirora riu ta president witu atuikite role model muno ihinda riri tondu ni ukuona ati arero ambĩrĩirie
endie emwendia wangu koguo mundu agetikira kwambiriria haria thi nigetha agiuke akinyite step nigetha akinye haria iguru no ti guka hihi mundu ni imana na thukuru na ni aratanya oke overtake maundu mothe na andu aria hihi meite-ini icio rimeherio na ni mundu kuriganaga na atiriri uhoro wa retirement Kenya ni miaka 60-65 koguo makoragwo mena matanya ati maroka na hihi na hinya wa mwiri na urugari wa mwiri meheria aria meho mena idea njeru na mena maundu meru marathomire thukuru makenda kweheria aria meho no matiramenya atiriri marabatara guthii ikinya gwa ikinya ningi mundu eonanie ati ni mundu ungihokerwo riona no gukigo kia Ngai gikiuga ni guthimeraga niguo mundu gwito Paulette Timothy atiriri ati weonanie kuri Ngai ati we mundu ungihokekera wira-ini wa Ngai riu koguo meonanio ene kurigana na mitugo iria megwikua nayo na niguo riu tukima encourageaga ona to kwi present na nguo ni nginya murutire wa wira kio utuika mundu wina itio na gwathika kuiga matha ni koraga mbeu njithi ni kuria kwenda gwikoma muno mundu ero aingira thaire ndekuingira wira thaire ciagirire na ni arenda aheo mweke ningi wa kwambatira no ungirora andu aria mare expectwo mehere mawabici-ini ri ni andu matakomaga mokiraga rucini tene muno nigetha mundu aingire wira ugakora mundu aingirire wabici yake thinacara na wira wambagia thaa igiri nake mundu mwithi aroka thaa igiri na nuthu ni ukona hau hatingitwarana riu ni mabati gukiruta maguru ngunia nigetha mundu eke atia nigetha mundu eonania ati no ahote tondu ona noguo ukiokera atiriri ati ndukanairwo mundu mwithi ndugetikire kuirwo no ungiirwo niki ni uria gwikua mundu airagwo ni uria gwikua uria mundu angi present niguo akuagwo otaratuga atiriri you dress to express kire urenda wonwo nakio niguo wirehage toti mundu ungigotua mundu tari ndangigutua mundu muru kana mundu mwega tigo we ukiria ungirehe metha-ini onanie wi mwega kana wi mundu muru ni mwihokeku kana nduri mwihokeku niguo ni hega muno makiria tucoke haria mutongoria na undu wangenia ni ucemanitie na andu aingi muno makiria ndaigua heana muhano mwega wa andu aria mendagia matumbi nauga na mona kigina akianguhe muhano ungi ni mbeu njithi ya makoragwo kuria thiini wa kindu gitweta mjei niguo njigua ekinania wira uyu wa miako mundu onaga ringi ciringi 500 ona gutuika ntuki understandaga ndakionaga wira uyu muthenya ni handu ndanagerera no wakora ringi mundu ni arona mbeca nyingi na muno makiria nginya mafundi tondu ona waingi ni mbeu njithi thiku ici ringi rarihwo 200 muthenya no mundu ucio wacoka kurora ningi igituika ati ni muthenya wa Monday ri no urakomba andu amoko hihi andu aya ni gwibanga matebangaga na mbeca ici kana ucoka ugathie ati na hihi mbeu njithi ona tufia tunini ri nigetha cicokanarie cituike ngiri ici twagweta na itiri egokorwo ebangite na njira ihana ati nigetha rucio rwake ri rukorwo rukigweteka akiri wetwa financial management tau marabu ni mwira wako ni ndatiga wira ndambire kwendia kahua na mianga ni urona ha gacamuke mianga garida maguta-ini ngororia ku irabu-ini na whatever but ndatumira my dream not to come true MP ule wetha ici Kiamba endagia mara ma nguku Kawajiko the city no undu ucio tina tumatwike MP so ni gwibanga kire kinini urora kire na mara ma nguku agisave agituika a serious business person nginya hari ari thaa ici tau ni ndorira rutia kwa wira othe ena sakora hingurwo banana ni andu ametagwo Wema Investments mena sakora to top ngimeroka isaiti tukiarutia kwa wira tondu I have like 100 ngimeroka andu amoko satariga kurenga 500 tondu ngiri 3 na igana watiga no ngiri 3 na 600 ngakurenga ngiri 3 na igana 500 uga save ko ugo save in a certain duration of time mundu ucio no ero rwa ngiri igana agero rwa ngiri igana tondu director ni murata wako so mundu ndio kwenda surety no kumwangomura asuni arutia kwa wira and because I'm saving there also tothi twike ati ndemwire nega mundu ucio roni tondu ewe gwakwa ni kamurenga mbia cia kuria roni riko mundu ucio ngia roni wa ngiri igana tuge mundu na mutumia agira mutumia ura kwendia nguo mbira mituba ni ngiri 20 na mbira mutuba no icokie ngiri 20 it can give 50% profit akondo igwa ndo mara yago makiaria so financial management yo yaga na mostly ando atonaga bia makanga ando amiako
okay, okay, you are mona bia daily. You have an expectation still no gone. So se vini ko ithina muno. No mundu ora musara mwiso amwe ni amenya atiriri. Eno mwakona discipline. Todo ngihuthira bia ciaku oru gukinya tariki 10 ndongiona tigiti. So taja gukinya tariki 30. Niguo. No thi tukao tukimenya Saturday no mukadirio na bia. Niguo. Niguo mundu wa miaka oyo go Saturday no mukadirio na bia. Ikanga wa inore inuka na bia. Makanika wa inore inuka na bia. So discipline ya besa no iko challenge ya doiki. Ona inyo mwandikite kuruta guku ungia discipline ya bia no ruta guku tutore tuga kama ruta ira gwa TV no ima guku niguo atire kindu aruga just the same na mundu akiri okoro tari na wira yes akatura ni ritire tutanoka he Madam Beatrice kwina andu nao makoragwo magithura mawira matiganite ndaigwa gweta mawira matiganite andu wagenia ni ati ni ugereire thiini wa iratu icio na riu ukarugama na ona riu nguciria ona wina mbia gukingira ona uko ngioneka thiini wa gicicio muthenya hihi andu aya nao makoragwo makimena mawira mundu akona kawira gakahuthia hihi mukorwo mukimateithia ate tondu nguciria ningi mbeu njithi nao ni ingi ni arĩa marorera nĩ ũndũ wa nĩ maregire kũnoga angĩ nao nĩ acio nĩ mamenire mawĩra mũndũ arauga ekoti wabici ekoti handũ gwĩkĩra tai ndingĩruta wĩra mataraga atĩa rĩu ta Karaji kĩrĩa tũmĩtwo kĩhau nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ aitũ tondũ no garuta kũndũ wanga mahũraga mbica akĩndaria history yake tũgere yani nĩ gĩkundi kĩa andũ successful thaa ici no mageretheire maũndũ maritũ so to unite to 12 members to ikara on the board to what can we do to register the group kuma hu tukebere ko reach the society todo do yenge ukora ukuma gwete metaro-ini they are PhD holders degree holders diploma holders niye muno kwa mundu wa class 8 mundu wa class 8 akora tanganyitire mutore muno but andu aya nene ni ukoraga okumetaro-ini ndio kana wana thikundu wakora ndagitari munene piu aritoka rigwo why so ni gutwa formula na tukio riu we have to fight kurehe anake aya on board na kumare on board ni ati twa gukora watura ni ndandikitwo wira kundu wira kwa githira twa cia mwiri tukoragwo kuwito banana athi aranda ni ugo riu ora ni ndoka ha tondu aruta kwa ndege ugithi wira wathira atonyire njohi so mutura mundu ucio kambia guthuka twiteithie tuthia tukamwandika kama this is not the end of life no ke wabereria tukaba kumukoche kaba kuma njohi ni tondu ngebe ndungiandika mwiri tau tanja wandikite mwiri turanywa njohi kwa lima okay muri rosine tukaba kumukoche tukamo nginya kai mondo-ini ucio tukaza tukamona maybe you can start tau for instance she's a pastor kana evangelist era mathia kunywa sai ithe ndere mundu ucio wira hawa waiter or something like that moruta moru tukabereria you start from there netho thie uri kavete and I thank God todo this turagurire mugunda handu as the Karaji na kura Nyahururu to turenda twoke handu yetagwo rehab njega ati andu atwakwariria haha twacoka tugakuoya tugagutwara ku like 3 months wako free recovered Africa without networking tugia networking taru MP wa witu ingimukora ndimwende na andu marakire rehab na ngania ena this and this and this ngia kumuteithia so these are the people who will vote for you next okay on network ni wozo ngithi tukinye nginya governor that is our target and that is our might if we can really work to achieve to change Kiambu fast because that is where we are tusoka tumehuru to become even if is in the whole country no to have target na Kiambu otaraugire Kiambu ni community network ni komodo maigi matorete no ne kigitumi that is what it is the richest akatorania kiuria kiurire tucokerie ni Beatrice tondu ntukorwo tukiuga riri mbeu njithi ni yanyuire njohi muno mbeu njithi ni yagucirie bangi muno tutanamba kuhonia kironda giki ri tareke twambe tukirute na mahirai twambe tumenye hihi andu aya manyuaga niki gitumaga mbeu njithi ino ikorwo ikiurira thini wa mitaro mundu ringi ni athomire ningi ukamuona thini wa mitaro niki kiratuma mbeu njithi ikorwo ikiurira ringi njohi-ini ona metwo thini wa iturwa cia utongoria ukona ringi mundu no ambire athambi no ambire arorwo wega na ona ningi anengerwo utongoria ucio ukona ningi onaguo ni ta njohi aonengerwo ningi ukamuraga ni wega ni kuri na gikundi muno kiuragira gikoragwo kina upbringing itari njega na niho haria na ithe tugeragia muno guthie ni tuthiaga na macukuru-ini na ona makanitha-ini tugithiaga
tugetwo nigetha twaririe andu ethi na aya ndireta metagwo teenagers andu aria ethi anini muno tiga riu aria marikitie mathukuru kuma form na mbere na riu andu acio ni ugeragia kumateithia tondu kaingi character formation hau niyo yuragira ni undu aciari gukorwo riu mebise maundu-ini na mundu akaga ku identify mwana wake hindi ria aingira thiini wa maundu na ukona ati hau niho itagwo moral development igakorwo ndina mwana cio nda develop ire wega na ni ingira thiini wa peer pressure na koguo mwana ucio agimara ndakahota kuga ati aca erwo uu no kuingira o haria aingire akaingira na ugakora riu aguciririo mwena wa influence ya drugs niguo ahota kuingira na ihenya muno ni undu wa kwaga gukorwo ati character yake ni develop ire wega na koguo ni tukigeragia kumateithia na kumariria muno nigetha ona mundu akiuma stage ire ya teenage life akiingira thiini wa adulthood mwana ucio akorwo akimenya uguo niguo tuthia tugikaga tugigia na session cia seminars na ni macukuru-ini ona makanitha-ini ni tuhoya mieke muno thiini wa macukuru ma primary na ni tuthia tuka identify mathina maingi muno maria maragererwo kuu niguo ciana ciambagiriria kuingirio thiini wa mawaganu maingi na mwana orira hau ndacoka gucoka raini na riu ningi ni tuhuthikire riu gukorwo twi kanitha-ini na muno makiria thiini wa ministry ya thiini wayo ni ya evangelism tukanyita ciana iria cia kuma miaka 12 guthii uguo nginya miaka 19 ugakimariria nigetha mwana ucio na gigacoka acemanie na challenge iriku ndakauma uhoro-ini ucio na niguo heraga atiri ati rera mwana na njira iria yagiriire na ndakoimayo ona akura riu yo nitukiroraga muno riu ningi andu magimara acio ni aria riu mbeu njithi aria riu agima akuma miaka 20 guthonga mbere onao nitukimateithagia muno nigetha mundu ndakaingirire maundu macio tondu ni matithero ni gukora mundu ni arari soba na riu akinya kuma thukuru ni oro ni mwihoka na ni oro ni kirigiro akaingira riu oro ucio wa kurutia mwana haria thi ni undu ungiteithia muno ati ona njohi iyo ingiendio ndangimituruma ngimirorera ndangikorwo na interest nayo tondu ni arutitwo kwiyumiriria challenges cioka tondu ira kirathukia muno ni andu gucemania na mathina makaremwo ni kwiyumiriria mathina-ini macio mundu akorira no drugs na indo icio cia ndawa cia kulevya ni kurira reality mundu aga wira ri akorira reality akehitha agekira mask ya kuhitha thina uria aragerera koguo ni tumateithagia kwiyumiriria kurugama family nigetha mundu ahote ku face life tondu no muhaka stage ino ya gutuika mundu ni arikia thukuru gutire wira iyo ni stage ni tumera ni yeheragwo ni ukuhera stage ino na ni kuri na hindi uguthie witikirikite na uthie wone wira na uthie progress ete uguo koguo stage ino critical itumaga ciana ciure na andu ethi moreri ni tugeragia muno kumariria nigetha mahote kuhotana thiini wake wa stage iyo kumariria kumeka counseling ni kuri megutukora na ciuria ni megutukora na ciuria na tukahota kumateithia nego muno makire tucoke kuri mutongoria atwire atiriri kiongozi ni kuri na andu meciragia ati mbeu njithi no andu aya matahikanitie ona ungita mundu wina kana kamwe mbeu njithiri no ni arakara muno no uma ni ati mbeu njithi kuringana na nginya katiba itu ya bũrũri ni mundu miaka 18 nginya 35 na rika ri ni rio rirakorwo rikihikania ndikwenda kuingira ndereti ya family tondu ni ndereti iko ndaihu muno makiria na ni ya muthenya ungi no mbeu njithi marathie gwaka family tondu he kindu kingi ningi nyona tagithogothaga meciria ma mbeu njithi ni haha mundu arathie kwa kingira thiini wa mwena wa family mu mataraga na njira hana ati nigetha mundu akorwo akiyaka he muthuri murata wakwa muno makiria tagwo Njenga na njiraga bũrũri onaguo no family nginya kambuni citu twina cio no family hihi mundu nake urathie kwambĩrĩria family yake mbeu njithi abatie gukorwo agikua atia nigetha akorwo na mwerekera mwega agithie kwambĩrĩria family yake ni undu wa mbere uria njiraga andu ni riri ndukanahikie mundu tondu wa yes or yes mundu umwe waingire ungihihia ndagitari yakinya nyumba ti ndagitari ni mutumia na ho ni turorera tauni tha ici ngihikania ndagwatha mutumia muthaka biũ nigetha ciana ciakwa cietiagira na mamu wao and I thank God tondu no ndagikire tondu ndino muthaka no if the young people one no abe mundu ta developing partner mundu wa wikuria nake
tondu kirigano kiuga ni muteithĩrĩria maũndũ marĩa ũreka nĩ ũragũteithia tondũ ũtiga na maũndũ maya makũroraga kana maũndũ maya makoragwo gũkũ nja tondũ ũigua arũme ũrĩa tũrũmagwo arũme nĩ fulani kĩ ũguo if these people they can come in a reality and know I'm marrying these people to develop kana gũthondeka my future with that is the only way tondũ ici mũndũ okay ona kwĩna mũndũ just the other day a late mũndũ mũnene mũno ndiko kĩmũgwata but ndaarĩ na family tondũ handũ akinya kĩigua ũrĩa ndĩrenda gwĩkũria ti mũtumia arenda nĩguo so that is the thing no wengiuga njĩre ona arĩa maratwĩrorera atĩ ti akũhikania tondũ akorwo atĩ fulani alioa kana maybe uge atĩ ngũhikia mũirĩtu tondũ thia okay ndũgĩkorwo wakinya mũthenya ũmwe wathi kĩrabu ũtukũ party after party ukona andũ arĩa mekũu atĩ you just want that person it can never work yes so no wega mũno makorwo mena that thing ya kũmenya atĩ I'm getting married and who I'm marrying is a developing partner nĩguo guo mũtumia wako ndagoke atĩ mũndũ o gũikarania peke yake yes tondũ rĩu you know when rĩu ingĩmoya ta ndĩmwe na expectation ya rĩrĩ mũtumia wakwa nĩ ndagĩtarĩ so I'm expecting us to be rich in a short notice kile kio kihoto tondu akina bia na bia ni gukorwo ngiona no that is not the reality ara face challenges ore mundu ngira face challenges yes tanacoka he Madam Beatrice tereke tahutie riri kindu gitwo ndawa cia kurebia o hanini kuri na andu aya nao makoragwo riu mahuthirite ndawa nginya riu magakeruka mundu ucio na atiri undu ungi angikwa giteithio naguo moya na njire hana tende igomwe na mubango wa kuhingura rehabilitation no mbere ya rehabilitation ine rikite ri mukoretwo mugika ati nigetha gutigithiriria mbeu njithi no na muno makiria ndaigwa gwita marigitari gwiciria neo kaingi na kaingi turona magithie ku ningurikana nginya maabitha borithi nĩ amwe arĩa makoragwo nginya ũkĩigua nĩ mareyũraga nginya andũ me media-inĩ ũkaigua mũndũ nĩ abutirwo wĩra agathiĩ agate mwĩhoko andũ aya nĩo kaingĩ na kaingĩ makoragwo me beyond repair hihi mũkoragwo mũkĩmatuga na njĩra ihana atĩ nĩgetha macokerere kwĩĩtĩkĩra na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre advantage ya gwitũ Banana nĩ kũrĩ ushirika wĩ hau thibitarĩ-inĩ hau rũgongo etagwo anti something nĩ ndaria mathecaga mũndũ cia corona drugs so rĩu warĩa mũndũ ũyũ arĩkia gwĩtĩkĩra tondũ kĩrĩa mbere mũndũ no maketĩkĩre nĩguo tondũ thaici ũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ ũrĩa ũthiaga kanitha-inĩ kwa mũndũ atĩ nani unataka kuokoka andũ makaimĩra twendi that is not the thing the thing nĩ mũndũ ũcio kwamba gũtua itua rĩake atĩ nĩ ndatua itua rĩa kũhonoka so nĩ ndatua itua rĩa gũtiga ndawa na tondũ ũngĩtiga ũguo ũka tũgũtware harĩ wambie kũheo ndawa icio cia kũneutralize nyamũ ĩyo that is the only way that is the step number 1 toti to akinya handu akuhota ati kurihagira mundu rehab is very expensive yes ni hega muno makiria reke tucoke Madam Beatrice na kine njiguria gweta kaundu ge gwitwo peer pressure gwiciria kodi ndahetia githungu giakwa ri peer pressure ni kurorana na gwiciria kiu nikio kiranina mbeu njithi we ukaumira barabara ukona mundu mathoma nake ni agurire ngari nawe no urenda hihi peer pressure no ira affect ate mbeu njithi na hihi muhetega gati akumateithia nigetha mundu kiratu kiria kirite ri akaiga no nikio na agitikira agakorwo ati ndarenda gukorwo agikinyira hihi kina kiangania ni arakorwo kigena na muturire wake na gacira kari agereire peer pressure ni ukaga hindi ya andu makururania na ni ikoragwo positive na negative tondu mundu no mukururanie kana mugucanie mugeke undu mwega na no mukururanie kana mugucanie mweke undu muru riu peer pressure ni kindu gikoragwo tukigeria kumateithia ati mukururanio ri wao ri kana uria kwiragwo mucera na mukundu akundukaga oro take ayo niyo iria tungiuga icamaga peer pressure koguo andu ethĩ ri mangihota kuingirana na ikundi kana na maundu maria mega noguo magutuika agutonyana na maundu maria mega na meherere maundu maria moru uguo ni tukigeragia kumateithia na nikio tumagucagiriria na maundu tofauti nigetha maingire wega-ini wa mwathani handu hakurira maundu-ini ma guku thi nigetha mundu thiini wa Ngai na thiini wa kwimenya na thiini wa kugia na muoroto age gukorwo akingirana na maundu maria matari mega tugagithi tukimekiraga hinya na tukimonagiriria njira iria ciagiriire nigetha metana kana makimenya na kiurata magakorwo magicaria ndugu iria igumateithia nigetha makorwo na
mĩtugo ĩrĩa mĩega makeherera mĩtugo ĩrĩa mĩũru ĩngĩmaingĩria thĩinĩ wa mogwati. Nĩguo nĩ hega mũno makĩria. Tũcoke harĩ mũtongoria na tũmũrĩke rĩu kĩũteti. Andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ rĩ o ta ũrĩa tũkwambĩrĩirie nĩ marakoragwo makiugĩrĩria mũno makĩria, na he mũrata wakwa ũranjĩraga ngwĩciria ihinda rĩrĩ rĩa ũteti rĩkoragwo rĩhana ihinda rĩa marua, kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaingĩ matarĩaga kwao mĩciĩ ngwĩciria nĩguo kũrahanaga. Mũndũ arakĩrĩ mĩhang'o yake akĩona matano haha gwaka Wanjikũ, ningĩ rũciũ ekwang'ania ũguo ũguo. Hihi mbeũ njĩthĩ aya nao rĩu ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathira, nĩ ihinda rĩa gũbĩci rĩu mũtũrĩre we wĩ wika na ũkamenya rĩu nĩ niĩ na mũtũrĩre ũyũ. Nĩ marereirwo maũndũ maingĩ mũno nĩ atongoria arĩa angĩ marakorwo makĩhĩtũka marambati icio, angĩ matinahĩtũka tawe ndũnakĩambati icio, na angĩ marakĩambati icio na marakiuma harĩa mena marũrũ. Andũ aya megũkorwo makĩrora na njĩra ĩhana atĩa mũtũrĩre, na hihi mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria ha nĩgetha makorwo makĩyaka na maririkane atĩ nĩ twarĩkania na ũhoro wa ũteti, rĩu nĩ ihinda rĩa gũbĩci mũtũrĩre. Kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge ateti amwe nĩ oru. Tondũ wonekera mũndũ macingi 500 ndũnamũteithia. Mũndũ ũcio nĩ kũmuoha wamuoha hakiri. Ĩndĩ no ona ũtigaĩ na ũhoro wa mbia mũno, ũhoro mũnene warĩ wa mũtu. Nĩ ũrakora mũtumia aumire rũcinĩ arĩcoka mũciĩ ũtukũ, etereire Nyoro arehe mũtu, Jaguar arehe mũtu, Wamatangi arehe mũtu, akiuma hau nĩ aramenya Adamari atwara mũtukũ, Wanjikũ aratwara mũtukũ, ũngĩ wana gũkũ etagwo Jama, Kareri Jama egũtwara mũtukũ. Ũcio nĩ wĩra mũru mũno. And that's why urona even after 5 years uti undu ngũkorwo ngwĩkĩire, tondũ we ndũkũgũra ndakũgũra. So ateti no ndĩmende kũmera mũno tũthiĩ gũbundithia andũ ũguo atĩ ndĩ a siasa andũ matingĩthiĩ wĩra-inĩ matengenanĩte na ithuĩ. Ndamunagĩra 200 na gũkũ agetera MC ucio ũngĩ na kũgũra munagĩra 200 kana 500 ũguo. That is very wrong. Yes. Reke tũranie ho rĩrĩ tũracoka kwa Madam Beatrice, ũhoro wa atongoria nao marakorirwo makiuga na angĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu he mũthuri nĩ gũkũgweteire ndakwĩra he njamba yarĩhĩte kĩndũ gĩtwo nomination fee, akarĩha na mbeca ciake cia thukuru iria ciĩtagwo HELB. Mũndũ rĩu egũcoka arore na hihi na egũkorwo akĩyaka atĩ nĩgetha acokerere, angĩkorwo nĩ gĩthomo akorwo agĩcoka gĩthomo-inĩ, angĩkorwo nĩ biacara-inĩ ciake akorwo agĩcoka biacara-inĩ ciake. Mbeũ njĩthĩ aya marakorirwo magĩteiturwo rĩ megũkorwo makĩyũkĩrĩria atĩ na macokere thĩinĩ wa gabarabara karĩa kagĩrĩire. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Mũndũ ũkorwo in politics you have to invest. Nĩguo. Tondũ ni thaa ici ingĩkorwo mbia ciahũthĩkire nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na ũtugana na ũthiĩ wa mbia cia cukuru, school fees, tondũ nĩ school fees. Nĩguo. Ũthiĩ politics. Na thĩna wa politics andũ matigakora matiragũthura. Nĩ ndaecure na kura ĩno yakwa tu. Ici ingĩ nĩ kwererwo. Rĩu ũngĩthiĩ hau wĩna sure atĩ andũ othe nĩ makanivotera, you become disappointed. Tondũ ũcio nĩ ahũthĩria school fees. Nĩguo. Na mbia ingĩ nyingĩ. Na acoka aragia nemiti. Politics no magogona na nemiti. Tondũ gwitũ tũrarĩ 12. Andũ a 10 no mũndũ wese tene maranyendaga tondũ maramenya nĩ ndanyihia kura ciao kana nĩ maranyihia ciakwa in a way of the other. So no njĩra andũ atĩ if you want to be in politics, although in future siasa cia Kenya nĩ cigũcenjia, tukavota ita America, utigakorwo atĩ ũhoro atĩ wa kanyamũ kanini atĩ nĩgetha ũnjagũre. Siasa cia Kenya harĩa ciroka nĩ uwayu. Akorwo nĩ niĩ ndenda kũrũgama thĩkangira andũ athĩka atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyandĩkĩte ciana cianyu kuma kahinda kena hau atĩ mweri wa 10 no tuge mweri wa 5 atĩ gĩcagũra mweri wa 8. Mĩaka tuge ta ndarĩkia cukuru 2010 kuma 2010 nginya 2030 ũrarĩkũ ndenda andũ makorwo makĩka mathabuta mau ũrarĩkũ tete gũkatĩ ndĩrĩa siasa cia Kenya tũrakora mũndũ arathire mũrĩmo araikara oka nĩ wenda ũkawetha gĩtĩ kĩa MCA kana MP hau ndogime cere cia Kenya mũthema me mũrĩmo timo me gũkũ thaa ici gũgũ tũmaguta tũranene maguta na mũtu mũndũ mũrĩmo ndaramenya ũhoro wa maguta na mũtu maybe tondũ mũndũ ũhetwo maguta nĩ kambuni or something of the same. Mũndũ wa ndirikania oti kũmũgweta tũcoke kwĩ Madam Beatrice. Kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ engagement ya mathako, ndaigua nginya atongoria marakĩrũgamaga rĩ magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩ-engage andũ na kũmera nĩ tũkamwakĩra iharo tũgeka atĩa. Bata wa mathako ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na mũno makĩria inyuĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩanyu kĩa Karaji Achievers nĩ mũkoragwo mwĩna include andũ ũhoro wĩgĩmainie na mathako angĩkorwo nĩ football na maũndũ macio, na ũkoragwo wĩna bata ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ? Mathako nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe.
tondu mbeu njithi ni andu makoragwo na energy nyingi kana na hinya mwingi urabatara kurutithio wira na ni marehage na mathako ni matumaga mbeu njithi uke hamwe either me timu ira irathaka kana me andu aria maraumagiriria ira me kiharo-ini na koguo ni koragwo forum njega ya kurehe andu ethi hamwe uhoro wa mathako ni mwega muno tondu ni ugiteithagia mbeu njithi ungikorwo ni kuri na kaundu kangi ukwenda kumera ni ukumerira hau tondu ni magucagio ni mathako muno ungitana timu ya mpira ni goka guthaka timu ino neno ni magoka kugia na kinganganiro haha Kasarani kiharo-ini kana handu haria hangi kiharo-ini ni ukuona mbeu njithi meyumiritie muno aria maikaraga ming'etho aria maikaraga mikira-ini ya njira aria ona me makanitha-ini kundu guothe ni kindu gikoragwo gigiuka gi common mathako ni common tondu matithutukanagia kana ni kabira kana ni kana ni mundu muthomu kana utari muthomu magucagia andu all spheres of life handu hamwe na koguo magucio hamwe ri ni ukuhota kumarehera message iri urenda kumarehera ni ukuhota kumarehera uteithio uri urenda kumateithia tondu umenye muthako ta wa football no ndagika 90 mwarikia ndagika 90 ri no ucoke umehete haria kando ni ugucaria indo ungima engage nacio korwo ni kanyamu kumahariria na soda na ka snack mucoke mugie na giikaro ona gikorwo ni giikaro kia ndagika 30 ni uko merite kaundu ge kumateithia na hau no ho kuhota ku identify mundu uri ungioya haha umutware haria uri ungioya haha umutware haria na riu mundu gwitwo Simon ni akoragwo na project ni undu ni engineer niguo wira wake ni ngumurutira andu thiini wa field na murehera ngamwira mwanake uyu ri ni aranjuria wira na ndamurora ni aretikira guruta wira oro wothe agakimuikia haria gukumuikia koguo mathako ni mateithagia ona ukahota ku sport ucio ni ena capabilities no uyu ena capabilities kana ena uhoti uyu kana uyu ugakimenya haria ungikimuteithia uguo ni ya kugucia andu hamwe ni njira ya kugucia andu hamwe nigetha umahota kumamenya ona ningi mahote gukumenya oro nawe ona maigue we uri oramera we kiria wina kio kurio no muhaka nayo korwo ina kindu urahe andu acio tondu thini wa Karaji Achievers ni tucokagiriria mbeca tukarehe mbeca hamwe nigetha twathie kuria twa identify mundu ina bata uyu tukamuteithia riu ni tu identify andu Banana ni tu identify andu Rwaka ni tu identify andu area ya Ndenderu area muno iria citurigicire na kawaida town ni tu identify andu mena mabata mana ni kuri na iritu tukoretwo tugiteithia kuruga cai mundu akarugira ario kwao akaurehe na ibuyu na mandathi no goko kenderia andu ona riu ni wahota kumenya mundu ucio ena bata wa wira wathie kakamukunju kagurira mundu ucio ibuyu na ikombe ukamurehera ukamugurira mitu ya ngano iganona na maguta na iria start uguo riu ni wamenya ni aguthia kuhurithanagia mbeca icio riri ngi ukona mundu ni ahingura kanyumba gato store na mundu ni ahota kuiga kanyamu gake tukimateithagia uguo nega kiuria gako kia muico tonderwo mathaa maitu ri kuregeka mararengeka no tungi mahotaririe kindu gitwo Uwezo Fund hi ni muhota kumikinyira kana guteithia mbeu njithi kumikinyira tondu ndanaigua mbeu njithi ingi mena guthie ukomba mbeca ici makaumbuthũka nacio ndaigua ataririe wega muno makiria nginya uria kigina kenyi kihuthikaga ni mukorwo mukiona kigina o giothe kuma kuri thirikari na hi gikorwo giteithia mbeu njithi na njira hana atia na hi bata wa gikundi ni kitukirikia tuti twata ukinyira Uwezo Funds but we hope with the current government ngene ututeithia niguo tondu MP wa itu ni athikagiriria andu the sitting and at least now tuna governor mwega niguo so go hope that na thirikari no ni tukuhota niguo na bata muno na ofio wa ikundi gitu ni that changing people from who you are to a better person niguo that's the main nihega tucenjie mbeu njithi makorwo makitikira na mathie na mbere tucoke hariwe utwire tugukinyira atia mundu ungienda hihi gukijoin gikundi kenyu kana common engage na njira yothe akumukinyira atia okay we have 3 officials nie namba ya korora tukiheanaga Madam Beatrice na tore mwanake ungetwa John Ngako ora ndana toko hamwe na ithuĩ na ndio ngine agĩuka nĩ hega mũno makĩria namba nĩ kuheana nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra nĩ ngũmanegera namba nĩguo tũthiĩ namba yakwa nĩ 07 28 348 650 yes mĩcokere rĩngĩ 0728 348 650
hega. Madam Beatrice kaundu ka muthia biu ngiongerera kuri mbeu njithi kanini muno makiria taga parting shot ucoke heane namba yaku mundu ungienda gukinyira. Undu uria ingienda kwira mbeu njithi ni ati ni andu a bata muno thiini wa bururi witu na thiini wa society na nio twiroreire nigetha matutware hau hangi tondu ona thiini wa politics ona thiini wa kanitha-ini tondu nikuo muno koragwo na ndindaga ni turabatario ni mbeu njithi koguo meyoe mari andu a bata muno matikeirage meyoe ni andu makuitwo ni Ngai ona andu mari andu a bata na meiyuragie na meitikagie nigetha tuhote gutwarithia maundu mothe wega niguo tuhe namba yaku tukirikia. Namba yakwa mwiroreri ni 0721 25 8843 0721 25 8843. Nega muno makiria murathimo muno ni Ngai ni guthie na mbere kunyitirira mbeu njithi na ni makena muno ta mundu gwitwo Kariuki Mucũmbĩ njira tuhema kuma kuria Gathambi Kirinyaga muhia wa Kandara nake kuria Murang'a mundu gwitwo Simon Twinake akinjira tuhema muno makiria mundu gwitwo Wilson Ngugi ona wenda kuona well done our leaders ni akena muno makiria na mundu gwitwo Anthony Gacungu nake agikena muno makiria kiri kuria Thogoto Esther Mburu Asante Thoita wa Ngui Anita Cio na akenda kuona John Tesuzi Boy wa Nyoike mechanic ona akenda kuona mundu gwitwo Waceke Kimani John Tesuzi ndakuona ni ngatho cia mwanya muno makiria and Dennis undu umwe na mundu gwitwo Ben Kinyozi na wakuria onake mwana wa haria hetagwo Kiambere abatana hau rũgongo mukihitukira uguo mugithie banana ri mongeithaniria muci ucio ni kundu njoi muno na mongeithirie muheshimiwa ni ngatho cia mwanya muno makiria no tugutirihira tabarira eno ikireka ritu ria keri nekoneka mwa githinji tabarira ari kiuma ngo-ini no irathie na mbere tugukorwo tugicokeria na muthoni wa Wambugu Nyarari koguo ndũgathiĩ haraihu megũkorwo magĩkĩmũrĩka na mũgeni wake ũrĩa hau gabere arakĩrĩ principal megũkorwo magĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo gĩa CBC tumenye hihi gĩthomo gĩa CBC nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno makĩria ciana citũ koguo ndũgathiĩ haraya tabarĩra arĩ kiuma ngo-ini no ĩrathiĩ na mbere no kuma kũrĩ niĩ ngwendithĩrie mũthenya wĩihũirwo nĩ mwago.